Mita nini tu kuuma matuka-ini ma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga niho gikundi kioĩkaine ta Ecoseed kiri na kiganda kia mwanya, kiganda kiria kirathondeka ndigi cia miramba. Undu uyu ukangegia na ngenda kumenya uria makinyireire riciria riri. Undu uyu wambiriirie mwaka wa 2013 hindi iria twaheirwo mbeca ni thirikari cia gupromote urimi wa marigu thiini wa Kirinyaga, project ya ja marufuku. Na hindi iria twarutire wira wa kuthomithia arimi boro wa kurima marigu na makiruta wira ucio wega, kinya production ya marigu ya urimi wa marigu ikiongerereka by 40%. Na oguo yongererekire no oguo na arimi mathire na mbere kuhe ng'ombe miramba, na tugikinya handu tukiona riu ningi nacio ng'ombe ni ciamberia kunyihia iria. Na in the process niguo tweciririe ni ati ongi tungika na miramba. Mihango-ini yao ya gwetha anja makioha thabari nginya bururi-ini wa India kuria makorire uthondeki wa ndigi cia miramba ugithie na mbere na matekuria marigu makigura mashini. Thutha wa icunjĩ cia miramba kuhitukirio mashini-ini ino, irutaga ndigi iria icokaga ikagererio mai-ini matheru maria mari na cumbi niguo kweheria kimithi kia mathi na igacoka ikanikwo. Twanikaga ndigi icio kiruru-ini, that is room temperature, kahinda ka thuko 3 nigetha ikeniara ikorwo na moisture content ire yagiriire, tigatuka cia gutwikanga ihenya. Ndigi ici ciarikia kuuma, riu haha niho wira uria muingi na murito wambagiriria, amu hatire handu hangi mashini ihuthikaga, wira ungi wothe urutagwo na moko. Ikinya riu ringi rikorwo ni kugeria brush-ini, tubrashaga ndigi icio nigetha ikagĩa na more white na igatigana kana mahuti maria mangikorwo matikarite manini makoima. Atumia aya no amwe aria magunikite na mieke ya mawira wira-ini uyu. Haha niho matindaga makiruta wira wa gucanura ndigi ici na makirikia nacio, maya nimo maumirira ma wira wao. Ciarika gucanurwo ikinya riu ringi ni guciogotha, wira uria wihokeirwo mutumia uyu uria wekaine ta Kamene. Ti wira muhuthu na ti andu aingi mangiuithiria na muno njero-ini ici nini. Andu aria mari na experience ya kuogotha ni andu aria akuru, acio akuru, na nio acio riu matitura moya ringi. No aria twina wanini ni mageragia kuruta aria aya rika riri nini, no gakorwo na aria rika riri nini ritirenda muno. Uyu wira ni muritu tondu mundu ta muiritu ndangitikira ona ngimuhe 400 tondu uyu wira ugutinda ugikaga uri ugikaga uri nduraigua ni muritu nake arenda undu wa na ihenya. Riogothero-ini riri niho ndigi ici inyitithanagirio igatuika rurigiro mweru raihu rukohwo kiohe na rugacoka rugatwarwo mashini-ini haria ruthondekaga ngora, wira uria mutaramu waguo ni mwanake ugwitwo Kavengi. Na tondu tutina mashini cia gikiro kia iguru ta iria twonire bururi wa India, na ni tuwe ni kuri mashini cia kuruta wira na moko, undu wa mbere tweciririe kugura mashini etagwo handroom ya gutuma nayo na moko. Akihuthira mashini ino iria mekirite ndigi cia cotton ire ta mirugamo, ni ahotaga gutumania ndigi cia miramba na agathondeka ngora. Muthenya umwe tutumaga kindu ta mita 8 nginya mita 10 kuringana na size ire ya rurigi. No muno ungejibia mita 10 muthenya umwe ugetumite uguo. Wira uyu no ukorwo uri muhuthu na wa naihenya, korwo Kavengi arahuthira mashini ya thitima, no tondu matihotete gwikinyia hau aurutaga o kahora. Mihuko na ciondo no imwe cia indo iria ithondekagwo na ngora ino ya ndigi cia marigu na iri na thoko njega ona mabururi-ini ma nanja. Akorwo ni mihuko, hindi iria twathondeka mihuko miega migemu mithaka, atumia ni marakena muno makimigura na ni turaigua wega tukimenderia tondu boro cio ni urabota gutunengera mbeca. Hamwe na oguo hena indo ciendetwo muno ni atarii. Wall hangings, indo iria icirogie thingo-ini ina mbica cia indo irakenia atarii. Ni kwina thoko cia nja iria cio ni nene muno tutangibota kumaigania indo nja ya bururi, tutingibota kumaigania indo. Ni turamenya kwina thoko bururi wa Germany, ni turamenya kwina thoko bururi wa US. Oho arimi a marigu guku Kirinyaga ni magunikite na njira nene kuona handu ha gute miramba kana kuhe ng'ombe ciao ithukie iria mendagiria Ecoseed. Gwi kilo imwe ya rurigi murimi tumurivaga ciringi 25. Ugu muramba umwe
o uria maita maingi mendagia ciringi 10 kana ciringi 15 ugatuika ni wongererwo value ni wauma ciringi 100 ria kindu. Ningĩ wĩra ũyũ nĩ ũhingũrĩire EcoSeed mĩrango thĩinĩ na nja wa itoka cia bũrũri wa Kenya kũrĩa manatugwo na ngerenwa. Nĩ twabeirwo ngerenwa nĩ Netfad nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna innovation kana rĩciria rĩrĩ igũrũ mũno rĩa kũbota kũbũthĩra marĩa matũrigicĩirie. Oro rĩu rua ningĩ nĩ tũraheirwo ngerenwa ĩngĩ nĩ andũ metagwo Switch Africa Green Seed. Na kwĩ mweri 5 mweri ũyũ wa kenda nĩ tũrarĩ bũrũri wa Kampala na chairman na treasurer wa EcoSeed na kuo tũrathiĩ tũrahewa ngerenwa thĩinĩ wa East Africa Community ati ĩno nĩ innovation njega. Haha makinyĩte no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ no kĩoneki kĩao nĩ kĩnene makĩria mao. Tondũ ũndũ ũmwe tũmenyete nĩ atĩ ndigi ici cia miramba nĩ irabota kũthondeka sanitary towels. Na nĩ ũndũ ũmwe wĩ meciria-inĩ maitũ atĩ ihinda-inĩ rĩtekũraihu nĩ tũkwambĩrĩria kũthondeka sanitary towels. To ndigi cia marigũ tumatumaga nacio rĩngĩ nĩ mahũthagĩra ndigi ingĩ gũtuma ikoi ta ici na makendia. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.